Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 6 kamũhari ga 19 nginya ka 23. Ndiramwarĩria na rũthiomi rũrĩa mũmenyerete nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtangĩhiũha kũmenya. O ta ũrĩa mwatũire mweheanĩte ta ngombo cia gwĩkaga maũndũ moru na ma waganu, mũrĩ na meciria moru, rĩu kĩheanagei o ũguo mũtuĩke ngombo cia gwĩkaga maũndũ ma ũthingu. Rĩrĩa mwarĩ ngombo cia mehia, mũtiarĩ ohe nĩ ũhoro wa ũthingu. Nĩ umithio ũrĩkũ muonire kuma harĩ maũndũ macio, rĩu matũmaga mũconoke? Mũthia-inĩ maũndũ macio marehage o gĩkuũ. No rĩu nĩ muohoretwo kuma ũkombo-inĩ wa mehia, mũgatuĩka ngombo cia Ngai. Umithio ũrĩa mũrĩ naguo nĩ gũtherio, mũgatuĩka a Ngai kũna, na mũthia-inĩ nĩ mũkagaya muoyo wa tene na tene. Nĩ ũndũ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona thaburi 1, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga o Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga o Mwathani. Gũkena nĩ ũrĩa ũtatwaranaga na arĩa aganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, no nĩ akenagĩra kĩrĩra kĩa Mwathani, agakĩrurumũkagia mũthenya ona ũtukũ. Icokia: gũkena no mũndũ ũrĩa wĩhokaga o Mwathani. Agakĩhanaga ta mũtĩ ũrĩa mũhande maĩ-inĩ, ũciaraga maciaro hingo yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga o Mwathani. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Amu Ngai nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtoma ĩgatoma. Icokia: gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga o Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mwathani ekuuga, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, ũrĩa ũrĩnũmagĩrĩra nĩ agĩaga na ũtheri wa muoyo. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:49 nginya 53. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ: njũkĩte gwakia mwaki thĩ, na rĩkorwo nĩ wambĩrĩirie gwakana. Ndĩna ũbatithio ndĩrĩbatithio naguo. Ũndũ ũcio ũgatiga gũthĩnia o rĩrĩa ũgekĩka. Mwĩciragia atĩ njũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Aca, niĩ njũkĩte kũrehe nyamũkano. Kuma rĩu, andũ 5 a mũciĩ ũmwe marĩkoragwo magayũkanĩte, 3 magokĩrĩra 2, nao 2 magokĩrĩra 3. Maithe marĩkoragwo mamũkanĩte na ariũ ao, nao ariũ mamũkanĩte na maithe mao. Manyina marĩkoragwo mamũkanĩte na ciana ciao cia airĩtu, nacio ciana icio cia airĩtu irĩkoragwo ciamũkanĩte na manyina. Mũirĩtu ahika akamũkana na nyaciarawe, nake nyaciarawe akamũkana nake. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mwaki nĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ rĩrĩa twaũhũthĩra wega,
na mwaki no ũhũthĩrwo na kwananga. Yesu agĩtũmĩra ciugo ici atĩ okĩte gwakia mwaki thĩ, aratwĩra atĩ morutani make na kiugo gĩake nĩ cia gwakia mwaki wa rwendo na wa roho ngoro-inĩ cia arĩa mekũmwamũkĩra na marũmĩrĩre njĩra ciake. Kwoguo mwaki wa Yesu nĩ wa kwagĩria no ti wa kwananga. Na o ta mwaki ũrĩa ũrehaga ũrugarĩ na ũgatheria thahabu, no taguo Yesu Kristo atũtheragia na agatũhe ũrugarĩ wa wĩtĩkia, agatweherania na maũndũ kana na andũ arĩa mangĩtũruta njĩra-inĩ ciake. Na arĩa twĩtanĩtio na Yesu Kristo twagĩrĩirwo nĩ gũtambia ũrugarĩ wa rwendo rwake kũndũ guothe, tũtegwĩtigĩra kũmenwo kana gũũkĩrĩrwo, tũtegwĩtukania na mehia marĩa makagia mwaki wa kwananga. Ũmũthĩ ũyũ Yesu arenda mwaki wa rwendo wakane ngoro-inĩ citũ ũtekũhwerereka. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikiawitu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikiawitu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikiawitu ũkĩreherwo nĩ Father Michael thang'wa. Witikiawitu.